Ciĩko cia andũ arĩa marĩ kĩhiko-inĩ kũgerana ngero hĩndĩ ĩrĩa magũmĩrwo nĩ moritũ ngũrani ithiĩte na mbere na kuonekana kũndũ gũtiganĩte, ũndũ ũrĩa atungatĩri, atarani hamwe na atongoria makoretwo makĩhinyĩrĩria bata wa kũhũthĩra njĩra iria ciagĩrĩire nĩguo gũtuithania ngucanio. Aya marahũra mbica nĩ andũ a Inooro na Akame. Ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Naikuru Mary Mbũgua akĩaria igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ wa PCEA Ndũrũri mwena wa Ndaragwa, ahinyĩrĩirie bata wa andũ kwendana na gũtĩana itemi-inĩ rĩa kũgĩa na kĩhiko kĩrũmu. Ongereire na kuuga harĩ bata andũ arĩa marĩ kĩhiko-inĩ gwĩthema kũgerana ngero rĩrĩa magũmĩrwo nĩ moritũ, amu nĩo gĩcicio kĩrĩa kĩroretwo nĩ ciana na arĩa mareharĩria kũingĩra kĩhiko. Thaburi 133 yugaga atĩrĩrĩ, kaĩ nĩ ũhoro mwega atĩa na wa gĩkeno atĩa andũ arĩa marĩ a nyũmba ĩmwe mangĩtũũra maiguaine. Rĩu mũgĩthikĩrĩrio na inyuĩ, inyuĩ ndĩrarĩria, nĩgetha ona inyuĩ rĩ mũhote gũikara mwĩ rũmwe thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu. Na andũ aya mũtige kũragana na mũtige kũraga ciana, nĩ mũrahĩtia mũno, nĩ mũgũtũma Ngai atũiguĩre ũru. Mũtige kũraga ciana, mũtige kũraga athuri na atumia, tondũ kabica kau rĩ gatironeka ge kega ona hanini. Ikaraniai hamwe, mũkahoyaga Ngai hamwe, tondũ andũ arĩa mahoyaga hamwe nĩ matũraga hamwe. Nĩ tũratigĩra ciana bũrũri ũyũ, ithuĩ nĩ kũhĩtũka tũrahĩtũka, na tondũ nĩ kũhĩtũka tũrahĩtũka, tũmatigĩre mbica njega, tũtuĩke aciari mena very good example, nĩgetha tũtigĩre ciana ici bũrũri ũyũ, matwarithie bũrũri ũyũ ũrĩa kwagĩrĩire. Mũtungatĩri wa kanitha wa PCEA Ndũrũri Reverend Lawrence Kĩriũngĩ nĩ anyitĩte mbaru mĩario ĩyo, kũrĩa ongereire na kũũria thirikari hamwe na atongoria manyitanĩre mbara-inĩ ya kũrũa na njohi thumu. Kĩrĩma nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria ateti na mũndũ o wothe, tondũ twĩna thũ ĩmwe ĩrĩa ĩrathĩnia andũ ethĩ na ĩranina rũrĩrĩ rũrĩa rũnini, yani wale watoto wana youth, nayo nĩ njohi. Koguo andũ arĩa a two term, andũ arĩa a one term, mwarũgama ngari igũrũ mũkagũthũkĩra thũ ĩno ĩretwa njohi, nondũ nĩ kũnina vijana wetu na ĩrahana te inakuja pande hii peke yake. Gũkũ nĩguo ĩthamakĩte mwena ũyũ wa kĩrĩma. Koguo tũkĩmenyagĩrĩra kĩrĩma gĩtikahutio rĩ, tũrore hau. Na athuri ndĩmũhoe mũtikarute ciana njohi. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.